nä tondå wa ũnyitanĩri wanyu thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndoka thĩinĩ warĩo ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ nĩ merĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri ũtongoria mwega na igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria nginya kũrĩa thĩinĩ wa mashinani. Rĩu ndĩrenda tũke tũikũrũke nginya harĩa thĩinĩ wa ward level na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania ũrĩa ũtongoria ũraterebwo kana nĩ ũraterebwo kũringana na ũrĩa ũrenda. By the way, siasa iria iratwarithio na mbere nĩ cia kĩama kana nĩ cia ũtongoria. Hena andũ meyohithanagia na kĩama makona gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩa makarũga kũrĩa kwĩna kĩama kĩrĩa kĩrarĩa ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũigĩrĩrĩki wa atongoria tũgatiganĩria. Ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ona ũhoro wĩgiĩ ungumania mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na mbeũ njĩthĩ gwĩcirio na njĩra nene nĩ thirikari tũgũkorwo tũkĩigua ndeto ĩhana atĩa. Tũrĩ na mũthuri wĩtwo Gibson Njuguna kuma kũrĩa Kamburu kũrĩa mwena wa Arari nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake merĩ matatũ. Twĩ na mũhecimiwa wa kũrĩa mwena wa Itanga Mũrang'a mũhecimiwa Edwin Waira gũkuma kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ na hau Gĩtugĩ nĩho mamiumĩte na hau. Okay, karibuni sana, thank you, karibuni sana. Na tondũ mũrigani ũkĩrĩtha nyambe Gibson nyambe ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri witũ. Mwĩroreri wa Kameme TV kĩroko gĩkĩ ngwĩciria mũrĩega na ngithia andũ a kũrĩa gwitũ Rari na kũrĩa mũno mũno itũra rĩgwĩtwo Kamburu kũrĩa Kamũcege kũrĩa iria-inĩ na Kaga matũra macio Kahurũko Kambĩ Ihĩ Kanivo kũu guothe nĩ ndamageithia na nĩ njũĩ nĩ maraya tũrora. Kambĩ Ihĩ? Gwĩtagwo ũguo nĩkĩ? Ona reke ndigacokie kiumaina kĩu nĩ kĩaritũha kĩu nĩ kĩaritũha nĩ tũgũtuĩria ndeto ĩyo tũmaikĩria tũmamete kũrũgũ Kambĩ Ihĩ. Karibu sana mheshimiwa, karibu. Asante sana. Twĩrĩgaine tene nawe mũno. Nĩ ũhoro wa ma. Na tũrĩ okuo. Gĩtugĩ no ũratindĩka? Na no ngũtindĩkanga. Bomageithie. Ndirĩkĩtie. Bomageithie. Andũ a Gĩtugĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na andũ a Mwathani. Ndĩmwĩre nĩ niĩ ũyũ wanyu mwacagũrire na harĩa hothe mũrĩ ihũa rĩakwa nĩ atĩ Ngai amũrathimage o kũmũrathima. Nĩ ndĩmũhoyaga kaba ndĩmwĩre ũguo na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ na tũkerĩgĩrĩra atĩ Gĩtugĩ guothe no gĩagũcenjetwo nĩ gũcenjetie na nĩ ndĩretĩkia atĩ twanyitana hamwe na inyuĩ tondũ wendo mũingĩ nĩ kũnyitanĩra na tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe na twanyitanĩra ũguo nake Ngai witũ no gĩarehe kĩrathimo. Thĩinĩ wa Gĩtugĩ nĩ mwĩndĩmũra nĩ nene ta nĩ mũkĩũĩ ũguo kuma kũrĩa Rũirũ kĩanda kĩa Rũirũ Kambara ya Karengo ũthiĩ ũguo kinya kũrĩa gwĩtagwo Kĩagararo Mĩhũtĩ na kũu guothe inyuothe tĩri ũcio wa Gĩtugĩ mathiĩ magatũra acio mathiĩ maiyego inyuothe mũige gĩikaro kĩu ndamũgeithia na ndĩmwĩre atĩ twendane tũige thayũ na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ mũhoroto witũ atĩrĩrĩ nĩ kũruta wĩra nĩgetha Gĩtugĩ tũgĩcenjie. No geithia andũ a Kĩhiti-inĩ? Kĩhiti-inĩ kuna nĩ kũrĩ na kuno twatagĩte no Kĩhiti-inĩ nĩ gũkiumĩte gũkũ tũrĩ no ko tũrĩ no na ũiro waku no ta wakwa no nĩ tũrĩ kau ũguo no ndĩreciria rĩ hatiagĩte kaũndũ Kĩhiti-inĩ mageithĩke mũno na maũndũ mao no tũramathondeka rĩrĩa makorwo gĩabana harĩa kĩanda handũ hathũkĩte na ndĩramenya ũguo na harĩa ndathondekire barabara no nĩ gũkĩmatarĩria kĩrĩa kau gagĩkinya tondũ nĩ no gũkĩnjĩra maũndũ macio icio mangeithi no kĩgeithia imwana ingĩ cia tũthoma nacio nĩ ndĩmũthomi no thomaga nĩ thomagĩra ũtungatĩri kũrĩa gwĩtagwo Presbyterian University ĩgatũthoma na ciĩtagwo Aiani ĩgĩtagwo Morris na Maina andũ aingĩ thomaga nao ndamera mũthiĩ kĩrathi niĩ ndĩthiĩ kĩrathi thaa ici na mwoya no ũtimũnjikĩrie. Asante. Na tũgũkinya tũrania kana ona mũndũ ũrathomera ũtungatĩri nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ na gĩtĩ kĩa ũteti. Nĩ tũgũka nĩ ngwenda mũno kĩu. Nĩ wĩtwo Njuguna, karibuni sana. Asante sana. Gũkoretwo kuma hĩndĩ twĩrĩgaine nawe maũndũ ngira andũ nĩ cenjetie maũndũ mahana atĩa? Reke tuge andũ aitũ no meyũmĩtie kũrĩa gwitũ Kamburu no maratindĩka gũtirĩ maũndũ maingĩ macenjetie no kũgiginyana tũragiginyana. Ona makĩrwo affordable matirĩ maracenjia ngoro icio affordable kũrĩa gwitũ tũtirĩ tũraciona na Maina niĩ affordable icio no nyende mũno kũmenya atĩrĩrĩ affordable ici cirakwo tĩri-inĩ wa thirikari nĩma cirakwo na taxation itũ tũgacoka tũgoka tũkenderio nyũmba icio
na nĩ ithuĩ tũrarengwo magoti koguo na tũngĩkĩreherwo affordable housing icio tũtirona ta tũngĩhota gũgĩcioya ithuĩ kũrĩa gwitũ Kamburu tũtingĩhota rĩu Kamburu rĩ mũrĩmaga kĩ sana mũno nĩ tũgayũkanĩte maita merĩ kwĩna andũ mena kahũa kwĩna andũ mena macani na andũ a kũrĩa gwitũ Maina nĩ andũ marutaga wĩra piũ nĩ andũ matarĩ itherũ na wĩra na ngurumo citũ cihũire ndũma ũngĩũka kũrĩa gwitũ ndũngĩinũka ũtarĩ na ndũma na nĩcio niĩ ndĩaga kĩroko koguo mwĩna indo andũ mena kahũa na macani rĩ mũtikĩrĩ na indo Maina bũrũri ũyũ tũraikara kũringana na ũrĩa thirikari ĩtũtindĩkĩte nĩ tũkũigua kuma mwecimu kũrĩa gwake Gĩtugĩ no kũrĩa gwitũ ona twĩna kahũa kau na macani macio marĩhiti mega ũguo no ithuĩ kĩrĩa tuona no tũtindĩkaga tondũ na kũrĩa gwitũ ũmenye ithuĩ tũrĩ arĩmi a iria ithuĩ tũtithakaga na iria ithuĩ nĩ tũkoragwo na iria rĩingĩ mũno nĩ ngũka tũkwamba gũikĩrio hanini tondũ tuikaga na mbeũ njĩthĩ nĩ maremire ndeto ici nĩ maregire ndeto ici wa gweta cia kahũa na macani atĩ nĩ maregire kũrĩma makiuga mekwendanga gũthiĩ Nairobi na kũruta mawĩra ma tai nĩ tũkwaria ndeto icio tũranie kana nĩ kũrega maregete kana nĩ mawĩra macio matararĩ wega twĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũmenye nginya kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ nĩ nyũngũ ĩrĩkũ ĩno mũhecimiwa akoretwo akĩruga na tondũ nĩ twerekeire gĩsiasa kana ũteti 2027 gĩthurano-inĩ rĩ arabanga atia twĩkĩrie tũke ndũkabacie mĩtambo Urerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta wigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place Kijambe Street 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tafare ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria ne twagicokereria tukorwo tugitirithania nginya irikigera thainya cia rucini tukirunga megie utongoria tukirunga megie uteti ni tondu uteti niguo turiaga oro muthenya gutuika tugite andu a makanitha matikaingirire siasa na no aigua mwecimiwa ningi niku arathomera na ari gitini gia utongoria ndiamenya handu haharathiete mwecimiwa atiriri ni tubatie kumenya atiriri bururi o wothe kana thĩ yothe ri ona thĩ kĩũmbo ri nĩ ombirwo na gasiasa kariho tondu kĩndũ gĩtagwo administration ri guhoro wa political alignment kana administration ũngĩtara nĩ kũrora Ngai agĩka mĩtaratara nĩ tũĩ Ngai nĩwe president tũhũthĩre kiugo kĩu tondũ president ri kana king ri tiwe akĩrĩ mũnene wa andũ othe na nĩ tũmwĩtaga atĩrĩrĩ King of Kings munene wa anene kune kuga atia oguo ni mutongoria wa andũ arĩa ombire agicoka ni kauga atiriri na wa andũ arĩa macaguritwo ri andũ mathie magacuka mĩtĩ magacagũra andũ na makaheagwo gĩtĩo oguo mwambĩrĩria wa ũhoro wa ũteti ri ti mũndũ ũngĩ nĩ Ngai we mwenyewe nĩ sasa tongithii kũrĩa Vatican Rome ri wathagwo nũ akwati Pope Pope nĩ ta president wa Vatican ithetiguo na Pope nĩwe mũnene wa Catholic kana wa Catholic wothe hatirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria mũndũ atuĩkĩte na nĩ democracy thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mũndũ angĩenda gũthoma ũtuĩke mũtungatĩri ũrenda gũthoma ũtuĩke ndagĩtarĩ so long as wĩna qualifications na wĩna wĩto ũcio ĩtĩkĩra gũthoma na ningĩ wa kerĩ maandĩko maugaga atĩ na ndirakĩhunjia hingo ĩrĩa andũ atheru maratongoria andũ mena ũigĩrĩku maratongoria rĩ kana andũ metigĩte Ngai maratongoria rĩ ona bũrũri ũkĩrathimagwo ndikũkĩra andũ mathiĩ na Bible tondũ andũ amwe nĩ mahenirio ndirauga no wahenanirie no niĩ na tũtiragĩcirĩria no tũkiuga Mwathani agocwe ndaugaga kũgocwo nĩago na niĩ ndirĩ gacainĩ kau ndakuga atĩrĩrĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩhota kuga atĩ ũteti wĩ kando na kanitha ĩ kando no kigwa siasa nĩ hakaga mũndũ ndoro mũheshimiwa ihakaga mũndũ na njĩra ihana atĩrĩrĩ tarĩ ithuĩ andũ njĩra thĩinĩ mũrataguo we wĩ mũmemerekia wĩ mũndũ wĩ journalist niĩ na ndĩ mũndũ wa siasa ndĩ mũrataguo twakanĩte ndoroko hatirĩ ro twakanĩte nawe tondũ niĩ kaũndũ gothe Bwana Maina ũngĩenda kũnjĩta ta mũrata waku rĩ ngũka ta mũrata no ũteti nĩ atĩrĩrĩ tũramũyũgĩria atĩrĩrĩ siasa baya maisha baya tondũ rĩrĩ niũ niĩ ndĩ mũthuri wa mũndũ ndĩ ithe wa ciana nĩ wanyita na ndĩ mwana wa mũndũ ndũrĩ ngũngĩra mami na baba ndĩ mũru tondũ ndĩ mũteti ndũngĩra mũtumia wakwa ndĩ mũru tondũ mĩaka twĩ nake rĩ ndagĩkĩũrĩte ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ siasa ti njũru na niĩ ũguo njikarĩte rĩ no anga ndĩkĩrĩ mũru atĩ nĩ thũkĩtio nĩ siasa nĩ kĩrĩa mũndũ ekagĩra haki-inĩ ciake na niĩ ũngĩenda kũruma mũndũ rĩ nĩ ngũkũruma nĩ tondũ nĩ kwenda gũkũruma tondũ ndĩ mũnanu no horo ta ũcio na niĩ ngĩenda gũkũrathima nĩ gũkũrathima tondũ cigo citũ cia kanua gaitũ rĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrathima no ti kũrumana ũguo nĩguo ingiuga ũguo siasa ti njũru na siasa ti gĩko nĩ arĩa mahakanaga gĩko ona thaa ici ũngĩtungumania no gũtherete wĩna gathuti kega ũguo ũngĩkĩra rũkũngũ kũrĩa kwanyu gaturi thaa ici rĩ ũthiĩ na thuti ĩyo mũndũ wambĩrie kũrĩma rĩ ũma ũkoneka wĩ mũkĩngu mũno wangĩra na thuti mũndũ akũrĩma ĩkũgĩa gĩko gĩothe ũguo gĩko gĩa siasa nĩ mũndũ wĩkagĩra ti gwĩkĩrwo nĩwe wĩkagĩra ũguo siasa ti njũru nĩ inyuĩ andũ mũthũkagia njũgũno na ngĩaria ũguo ndeto ĩno we nĩũĩ harĩa twoima we na nĩũĩ nginya andũ aingĩ ona arĩa marahũra thirikari ĩno nĩo mamenyitire mbaru na mĩtaratara kanitha nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ndĩ kanitha gatagatĩ koguo ndingĩhũra kanitha no rĩu nona rĩu ndeto ĩno rĩu andũ marakinya magetigĩra siasa kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ndeto ĩrĩa andũ magereire. Maina ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ o toguo mwĩcimi wauga nĩ from time and memorial kanitha nĩ ĩkoretwo igĩthaka very big role in our political arena kana political space na kanitha nĩ hũthĩkaga gũtũ guide rĩmwe kũrĩa tũkũrora nakuo no toguo wauga nĩma andũ aingĩ
aria mekuo nĩ aria maumĩte mwena ũcio. Na njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhenio Maina, na nĩ twahĩngĩcirwo tondũ nĩ twerirwo Mwathani agocwo, tũkĩinithio kanitha, tukĩrirwo maũndũ maingĩ, no he kiugo twerirwo harĩa Kasarani atĩ ndarĩkia kũiga Biblia ĩno thĩ na ithuĩ tũtiaguũkĩirwo kana tũkĩgĩa na ũmenyo atĩ Biblia nĩ ĩkaigwo kĩ, atĩ gĩbindi gĩa kanitha nĩ gĩkaigwo. No menya turĩtie nginya maru Kasarani, nĩ ũririkanaga hihi? Nĩaturirie nginya maru na agĩtũhenia, no tũtigũtuĩra kanitha tondũ ithuothe nĩ kũhĩngĩcwo twahĩngĩcirwo Maina, ithuothe nĩ kũhenio twahenirio, niĩ nawe twĩho. No Ngai agĩũka agĩtũkinyĩra agĩtũhingũra maitho, twamwĩta makĩria na twahinga na twamũhoya agĩtũkinyĩra. Na thaa ici nĩkĩo ũrona ona kanitha nĩ tũrakorwo na tũkahũrwo na tear gas. Ciana citũ ciĩ kanitha nĩ ngwĩciria nĩ wonire kũrĩa Nyĩrĩ party leader witũ Rigathĩ wa Gachagua athomete, ũkĩona ciana nini itoĩ mehia, itoĩ ũteti, itarĩ na kura, itarĩ na gĩbandĩ, ũrĩa gwathire na mbere. Koguo gwa thaa ici ithuĩ nĩ twĩhokete atĩ kanitha itũ ĩkĩhoera thayũ na ĩkĩhoera bũrũri ũyũ witũ, onayo nĩ ĩkuũkĩirwo na ĩkamenya harĩa ĩkonithĩrĩria andũ na kũrĩa ĩgatũma andũ. No nĩ andũ matamenyire mũno, maybe nĩ andũ mendaga makĩria makĩria maheagwo kana nĩ kũhenio mahenirio, maybe nĩ andũ mendaga mũno na yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Akorwo maybe tu andũ maakiuzaga William Ruto, no nĩ atĩ hihi nĩ amaheire kĩrĩa amerĩire, no nĩ kwenda mendaga makĩria. Asa, Maina ũngĩcoka thutha mĩaka ĩyo ĩna tugena, reke twĩte ĩno ĩtatũ tugena hĩndĩ ya campaign season, maũndũ marĩa twereirwo kĩgongona-inĩ nĩ William Ruto gũtirĩ ona kĩmwe ithuĩ tuonete agĩtũhingĩria ona kĩmwe. Na no challenge mũndũ oke anyonithie na njĩre, tondũ thata ici Maina twĩna kĩndũ kĩretwo Nyota, ĩno Nyota program. Na mbeũ njĩthĩ mahetwo mbia mũhecimiwa, marahanga ngiri 20k Maina ngiri 40 Angola, Nigeria, kuria ino ni program ya World Bank. No thirikari itu ya Kenya irahuthira Nyota program ta a re-election bid, ni kweyendia mareyendia kiuteti na Nyota fund. No it is a World Bank program. Bururi ta Nigeria ni maraheo, bururi ta Angola ni maraheo, mabururi maria mangi ni maraheo, no guku gwitu turamihuthira kiuteti niguo tuikie mbere. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho Maina atĩ andũ aitũ nĩ mahingũkĩte maitho, andũ aitũ nĩ mohĩgĩrĩire na andũ aitũ mena ũmenyo. Na nĩkĩo ndakwĩra ithuĩ maũndũ marĩa mothe twĩrĩirwo no twetereire kuona na no twetereire mahingio, na down the line nĩ mĩaka igana, mĩaka 3. Na ngwĩciria no, you know, the good thing ndũnatarĩria atĩrĩrĩ, ndũnoiga nĩ no mwetereire, you know, koguo muri o hau thirikari no mwetereire. No tutanoka hariwe nyambe thihe muheshimiwa, tondu muheshimiwa ni kuri andu maratuika hena muthuri uretirwo Aidora, mundu tari wira wa kuruta gukira no kuga thirikari ndireka na andu ingi ndireyona makiuma muthuri ucio thutha itoi kana wewe mwena ucio na itoi kana ni andu aria maramwita Aidora marahitia kana inyu murahitia etagwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo president augire nĩ Aidora mũndũ ũcio ndarĩ nginya kĩoneki ũcio mũthuri. Na no igua nake ndaigua te mwena ũcio, na no korwo nĩ kĩo ũtio wĩra ũrutĩtwo. Niĩ no njugie atĩrĩrĩ, ndũgĩbatiĩ gwĩta mũndũrũme kana mũndũ wothe Aidora, ndũkĩhe wĩra ngĩrute, tondũ we nĩ ũkĩona service cia mawĩra. Wabutire nĩkĩ ũcoka ũnjĩta Aidora? Ũguo no wahingũrire gacĩra kau ka mũndũ Aidora. Ũreta we ndũkĩrĩ chief Aidora, nĩ atige kuruma andũ tiri akĩgwo gareciria. Tuge atĩrĩrĩ, niĩ he mũndũ ingĩenda ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na rĩu tũramĩta third liberation kana gũkũra kwa bũrũri rĩa gatatũ. Na gũkũra kwa bũrũri rĩa gatatũ rĩ, Rigathĩ wa Gachagua na Gen-Z nĩ magũteithia mũno bũrũri witũ ũthi kũrĩa ũkũbatiĩ gũikara. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, we mwenyewe araruma andũ ũguo nĩ Aidora na mũndũ marĩa mangĩ. Hingo Rigathĩ wa Gachagua acokanĩria andũ akĩrĩma na kũrĩa kũngĩ rĩ, na andũ akũrĩa gũgwĩtwo ikamba-inĩ rĩ, ũcio nĩ ũkabira. Tondũ nĩtwetana cousin Masemeji, ũcio nĩ ũkabira. No acemanie na Gideon Moi rĩ, na andũ megwĩtwo Isaac Ruto na kũrĩa akĩmaheaga mawĩra rĩ, hingo ĩyo ti ũkabira. Iko ti ukabira, iko ni nationalism, ni mundu patriotic, ni mundu wa Kenya ngima. No Gachagua macemana andu akiri
na andå arä a mekå rä å cio nä kä nä kä aretwo nä Hydra njuge atä rä rä njamba ä no må ndå president å witå rä ndakå batara kä guoya naguo guoya å tå ragio kä a må ciä nako nä tå kwenda å kä a kana thä na wa bå rå ri witå wa Kenya nä twenderio guoya nä må ndå nä tondå tå kå mwä ta Wagacågåma tu Wagacågåma party 2 nä etagwo å guo nä twendaheana Wagacågåma party 2 tondå party 1 rä tå tingäagwetire cia moigua twakå raga Bwana Maina kå rä a gwitå gä cagä tondå mä aka ithuä no ngä thiä gä tå mä aka gå kä ra my friend haha rä kiuga twathomaga twä primary rä ndå ngä agwetire moi ona thaa ici å raheana news we mwandäki wa magathäti twambagä rä ria atä rä rä mtukufu rais leo katika ikulu rais ikulu ya alifanya ABCD alikuwa sade alifanya mchango ona uta sadaka ri ni tweragwo hau niho turoretio hau ni uyu ni kereta andu idlers na ni gatheka ugatiriri wait a minute guti guthi uguo tondu andu mangia gucoka itari ndundu rihoragwo na ki na njoge memwe na njogu meno uyu arada kuhuthira ri nä kwenda gwä andå a Mount Kenya nä idlers tondå igua ta rä u ngä oka gwakwa uge hau nja må thuri wa mwena gå kå nä idler rä u nä bamä yakwa waruma wamenithia kå rä bamä yakwa å guo na njä ra nguä nä atä kingpin wa Mount Kenya rä thaa ici rä mouthpiece kanua gaitå Mount Kenya rä nä rä gathe wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta hingo wä tä te å cio nä idler rä ti å cio retarä wiki nä må ndå wothe wa Mount Kenya toguo mwecimu uga haha mwecimu tubi hingura ukuhura ciana ikå hå rwo kå rä a kanitha-inä rä uigua thigari cigåka mita 200 borithi ä hau rä må tungatä ri tanä rathi gå tuä ka må tungatä ndingä hunjä ria andå rä nä kå ra ndå nä tondå watå mana ciana nini ihå ragwo na ndawa matå rä maitho rä å cio nä guo gå tuä ka idra kana ti gå tuä ka idra å guo nä kuonania we å ratå mana maä ra maya rä we nä wä rä zä we ndå å raikara o å guo ndå na å ndå å ngä ka å ndå å rä a å ngä ka må nene rä no kå hå rana ithuä tå gakiuga atä rä rä nä wanjå ria mwana å rä a ndä kä rä gå tarä gwakwa nä kå rakuonia kå rä a ndä kä rä cera njega wauka na cera iria njega nä ngå ikara mwena waku onake tå augire haha mheshimiwa augire auga atä rä rä korwo no korwo me må ndå arauga mä kang'ang'ani uge atä rä rä we President Ruto na thirikari yaku kä rä a watwä rire kanitha-inä na kå rä a kå ngä gä kä na gä kä na gä kä nä wä kä te åma gå tirä må ndå å ngä må binga tå tibingaga maendereo ithuä hapana må ndå individual na å ndå areka må nene no kä rä a watwä rä ire rä nä å ratwä kä ra andå agä tugä rä nä makamakä ra onaniä tondå igua ndathiaga kå merä ä yo nä mä aka nathiä gå thira tå thiä te mwaka wa campaign nä ngathithä mweria atä rä andå agä twä nä ngwenda må njokie rä ngä no matikanjokie na kanua kandiramera tu makoya karatathi scorecard manjä ria atä rä rä nä ndamä rä å horo wa ECD haya nä njä kä te nä ndamä rire å horo wa tå barabara nä thondekete nä ndamä rä å horo mä berethi ya maä nä njä kä te nä ndamä rä å horo wa kå heana basarä nä njä kä te nä ndamä rä å horo wa gå thondeka thoko nä njä kä te nä ndamä rä å horo wa kambå nä njä kä te maå ndå macio thibitarä maå ndå macio nä mo ngaikario thä ti å rä a ndä må thaka atä anyenjagwo box kana turå ta å guo tondå nä ndä kä ra gathuri gakå rå no ti gathuri karetwo gathuri ngui ti kau karagå rwo na gå kå rungu nä njikare thä å njä re atä rä rä haha rä mwecimua rä haha nä watå gũithi na watå gũithirie haha nä watå hä tå kirie rä u nake President Ruto rä all is not lost mwaka må gima thä inä wa siasa rä nä kä ndå kä bata må no no he can redeem himself no nake ya gå kua nä yagå ya gå kua yarwanä kuo nake na rwanio no angä tä kä ra gå katwä re atä rä rä wait a minute nä ndeä ta kamå cemanio mahä tia makwa nä marä kå nä maya rä u rä mabara manderanä ire rä ti njä ra gä a gaturo agakå rä a kå ngä no ngä å ka gä tugä wakamathio yarä gå tirä ta u kindi kä rä gä tä kå na barabara ya kuma kå rä a harä a karå ithi kinya kuria gugwitwo kuria ingä kå rä a kwanyithi mwena wa kä rä a-inä barabara yarä ngä ra kinya gä tugä kinya thaa ici ndä rahoya ngavana wakwa niä thaa ici karagita
nigetha baba thikathike marima tondu gutire mundu na andu nduthi mena thina mungi muno ndirambia guthondekwo no tondu kariki kane mbura aca gutire mbura ikiurite ka Januari weto kwina maembe ri njura mbura yurite ku kayuraga kundu kumwe kwizia makire mibango ino tuguka hau Njuguna yes nä twarie horo wä nyota cietwo nyota mbeca nyingä iramurika mbeå njithä nä getha mekårie woria rä a thirikari ä kä te tå rarie horo wä talanta iretwo nä talanta stadium kä haro kinene andå arä a mathakaga mä thako obvious tå nä mbeå njithä ndårona kä oneki kä rä a må thuri å cio arä na kä o kä a rå cio rwa mbeå njithä atä rä u andå nä mekå itarå kä haro gä Maina ona kamwira ngutaririo horo wa talanta niguo nginye hau nyambe ngwire atiriri our economic GDP irugamagira mweshimiwa at 16 point something trillion to 17 trillion na ithuĩ ta bũrũri nĩ tu exhaustite 70% of that on debt 70% of that on debt we habata wa kiharo kiu turakirwo ni William Ruto arathiri arakomba 44 point something tuciete 45 billion na tugacokia na interest ya bilioni 100 nä kuga atia sports fund itu igacokagia kwä mathirä marĩa mangĩ twĩna mo ma sports tũkarĩhaga thutha wa mĩaka 15 half a billion every month Maina nĩ ũkuona ta Talanta Stadium ĩyo tũramĩendaga ũguo mũno Maina mbeca icio tũkarĩha interest ĩyo ti mbeca tũngĩrahũthĩrire gũkũ bũrũri na ningĩ kĩharo kĩu ũrenda kuga Maina bũrũri ũyũ witũ na ũrĩa ndĩrona mũraruta expenditure haha State House expenditure nene atĩ in one quarter State House nĩ ĩrahũthĩra 7 billion no nĩ mũrathi mũgakomba 45 billion cia gwaka kĩharo Maina onokorwo Maina ndikoretwo teti-inĩ kwa ihinda iraihu ndageria gwĩka mathabu makwa hena handũ hatara mathabu macio mataraiguana atĩ ithuĩ nĩ tũgacokia bilioni 100 ta baita na hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua economic GDP ĩrarũgamĩra at 17 trillion na bũrũri witũ nĩ tu exhaustite 70%. Kararũme tũrethera mbeca nĩ arũme tũrethera mbeca Maina ni arume ni mbeũ njĩthĩ tũrateithia mũheshimiwa gũtirĩ mbeũ njĩthĩ tũrateithia ni arume tũrakĩra mbeca ni arume tũracarĩria mbeca ũmũthĩ ũyũ Maina ingĩkwĩra na nĩ ũkaririkana mũthenya ũrĩa Auditor General akorio ciũria nĩ ũkaigua akiuga ũrĩa aumagĩra akauma na macicio ma ndamu ũcio akauga ndingĩhota kũ akaũntĩra bilioni cigana ũna na mũndũ ũcio ndagabutwo wĩra mũheshimiwa mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ekagwo ni maita maigana tumuonete madam ucio Auditor General aumagira na tumacicio tukamuona news-inĩ NTV na Citizen na Kameme na kuria kungi akauga mbeca ici tingĩtuĩka accounted for na faili ĩyo ikahingwo mbeca icio ikoragwo ithiĩte kũ thirikari ĩna marima ta young people thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na igũtũrwo na mwĩkirwo maũndũ mega mũtira feel the impact Maina ndĩrakwĩrire kũrĩa gwakwa Kambũrũ ndĩna jeci makĩria andũ 200 mena degree okorwo nĩ twĩkĩirwo wega na kũu nĩ gwakwa ndiũĩ gwake Gĩtugĩ ona gwake Gĩtugĩ tũngĩmũria gũkwĩra na namba igana ona actually ma graduate marĩ mo maratwarwo nja wa bũrũri nĩguo mawĩra kũ Russia kũragwo ithuĩ nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire mwanake ũmwe wa mũtongoria wa bũrũri ũragũrire matatũ igĩrĩ na arahota kũgũra ngari ya mamirioni maingĩ mũno ona ithuĩ nĩ tuonio njĩra icio kaingĩ thũra gũtwara ngari ya milioni 100 Maina ati njugage ni faida investors haha Eastlands tondu Eastlands ni kuo matatu mweshimiwa mundu othe uwe Nairobi ni to Eastlands ni kuo matatu ikoragwo matatu culture is in Eastlands kaya andu acio magite gutwara ngari icio nene uguo niki cia mamilioni 100 tugage ni faida tu matatu twiri investors are forward ina ngari cigana umoina ina cigana ROG ina cigana Maina ni wega ona mwenda guthakira andu a bururi uyu mumenye andu a bururi uyu riu ni mohigite andu a bururi uyu tha ici ni moi kurora maundu na gwikinya thutha atiriri sometimes ngano de tio tio kama mheshimiwa tondu riri by the way how do you feel to be a mheshimiwa tondu taru taigui mahitia maria mundu araruta mothe take ngwire atiriri